uri Sarome tu daika orote mwe kana igire tuda kumenya ni uri move on taru no igua nikyo twatumira ihinda iraihu hari muthuri ucio twaigua we 34 years yoga twaigua ne watu wa 34 years ugia tukwa 30 years ni miaka mingi ni uri move on kana uri tu itwarereko Jajuge atiriri he mutumia gwiciria undu uria munene muno ukoragwo wi process yo ya kuhona na haria wahonera ri riu ngiaria takisi-ini yakwa ri focus iria nene ikoragwo i ciana no wahona riu ciana tondu na hindi urageria gukorwo wi strong urenda gukorwo wi strong ni undu wao tariu agikorwo me kaiji ka mataraelewa muno maundu ri nurenda guthii na ugathafari kau ga guthii ukimonagia uria gwathire nigetha metikire hamwe nawe ona mahone okay tondu ni twaga gu consider ciana maita maria maingi ugeciria we niwe wina thina muno no mwana uyu ni akoragwo ina thina munene ona gukira tondu ndari muciari agita ithe ungi raithi ukoragwo wi undu wina hinya muno na koguo nigetha hote ku unpack grief yo winayo wa menina uhote kuhonia ciana ni kuaga ihinda muno ni kuaga ihinda koguo we mwenye wina grief urasaka gikuo kia muthuri waku na cio ciana cirasaka ithe wao koguo no nginagia umenye uria uku balance grief yaku manage ya ciana na riu hau no kuraringana still na ciana ici ri meji iriku tondu tariu acia kwari wa mbere akoretwo ni hindi ingira form 1 nake muiritu ari class 6 na heno ungi wari baby class uria wari aingira form 1 akoretwo agimara na ndoi icera amenyerete gucera na baba wao koguo yari challenging muno kumuonia ati ni aragimarire riu acaranie na rika riake tondu aramenyerete maumanaga thutha na ndadi hindi ciothe mena ndadi na ni amwaga urimwe muiretu ucio yake ndiari nene tondu ucio ni ekuhota kunguhiriria muno no uyu ni mamenyeranite na ithe muno he no uyu nake munini ucio nake thina wake hindi ciothe ndaramenya uria kurathi no ni aramwaga agoka akajuria kwani dadi alienda wapi uko mlimuweka anakuja tena riu wewe muciari gutariria mwana ucio nigetha anyite hasa niki githiite na mbere ahurwo na hau agoka akajuria nilikuwa nikuje niambie dadi ako wapi nimwambie nimechapwa gationa tawe enough darona tawe enough koguo nigetha umurehe haha ati etikire atiriri we niwe muciari uria wiho na ni ukuhota maundu make mothe kau niho gathafari karaihagira ta tuhe riria ahuruka we wagereire kathabari kariku we ne ari murwaru we kana gikuo kia hinahi kana ni atia ndakwire gikuo kia hinahi ni arwarire ta kahinda ka mieri 9 tondu agithie kunina 10 months niguo ahurukire na ni kahinda kari ukaritu tondu twi Nairobi twi Kahawa West na arwara ni akomathika na Sinkuria Thika riu ndina ciana na gwitu nona ni Kandara koguo ndi Kandara kuu ni kuo gukuhi ngiroka kuona murwaru na ni ndirenda kumuona kiroko 6 na ndimuone ithari araji na ndimuone hwaini na ndina ciana nacio ciĩ Nairobi ni irabatara kwatendwo tondu makiri cukuru gaka kanini riu karathi ndikia na riu nduri na mundu wa kwira tondu hindi ona ndura afford nginya mwiritu wa wira tondu ni mwatindikwo ni ndwari ni atindika wo gutindika we koguo hindi iria ndonire ni ahotekari ndahandire ta riu ndige ciana Nairobi nguhiririe mucii nigetha hotage guthii kumuona na gwakinya after kido 2 days gacoka Nairobi ngona ciana gikorwo no nginya ingioire one of the relatives hithie ciana gathia kumona after 2 days giate baba wao na guku
ngamona ngeinukaga mucie ngacoka ngoka after 2 days ngaithie ngacoka Nairobi ngona ciana ngakimahurira nguo ngakirora uria mareka cukuru na kari o kahinda karitu no riu thutha wa kuhuruka ri riu hau niho challenge iria nene yukagira tondu ndumenyaga ni gukwitwo ikuhitaga wega mwarikia guthika mundu rĩngĩ kũiyũire andũ mũciĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ ndũkoragwo na mathĩna maingĩ no mũthenya ũrĩa mwarĩkia gũthikana andũ mainũka rĩu wekora wĩna ciana hau tarĩu hĩndĩ ĩyo ithuĩ twamũthikari twamũthikĩte kwĩ November 2007 na immediately ni kwaumĩra post election violence twĩna guoya muno tondu ciana iraigua hĩndĩ waiguaga kabu hanini andũ othe makamaka riu twaigua he hindi kwaheire kuria twaikaraga Buroti next andũ maugabu ciana icio ciokire ciothe riu ikenyita makeinaina riu nie nani ni ndirainaina riu othe maroria wapi dadi tutasaidiwa na nani 2008 riu ni twatitia kinina December riu tutire January na ni hindi twacoka kuma gicagi tondu twakimuthika twambire kuhuruka gicagi tugicoka riu ni hindi iyo na riari ihinda riari iritu muno no kenjuke atiriri Ngai ni uteithagia mundu na nigetha riu witikire uhote kuhe ciana icio hinya umere maundu maria mothe murenda number 1 twina Ngai number 2 ndeho no riu ni marageria kurora we wiho na maundu maria ndadi areka kandu kuhota gwika riu ucio munene ri ararigwo yes wiho we kuria turaceraga guona ndadi ni tuguthie nawe ni marona ogi struggle no riu nawe wita muciari ni urageria kumahitha muno urehitho karira muno we wiki ugacoka ukegiria maithori riu ugoka ukamonia wina hinya na ni tuguthie na mbere Tatitike atiriri ni ndenda kuigua muico horo ucio haria riu ciana ni ciagimara to jenga ndakira miaka mingi ino of course ni ukihonire tondu ona mundu hana ujenga ni mundu muhonu uyu ni kuri hindi riu rikinya ukauga now I can move on no hike ka ne ndatwa ndikuhika okay how ni haringanaga muno na matua maku na maybe relationship area urari nayo na mundu waku tondu ni hari area uiguaga wina bado wina ruo ruingi muno rwi ngoro na ndrona wendo uria kwendete na guta kwi mundu ungihota gukwenda naguo kindu kia mbere haria arari ndageragia kurora kana he mundu ungifita hau nie ngona thengi magutiri garora ni ndetigirite ningi muno mwana wakwa kumenu na kuma tene kuma ndimwire tu ni ndari na guoyo ucio koguo ru niona ndaikarite maisha ndiretigira ndikanagie mwana hike nake athia menu to ni ndona agite tu maundu tu koguo ru ndekaga mathabu riu nie ni ndakikiriririe na ngikihika itari na mwana ai aya baba wao ni athii na ndi munini no ni hinya wa guthie kuhika mwana wa kuruta guguo ucio ndiraigua ndi naguo koguo ngitua matua riu guku gwikwega kana gwikuru guku ni kuendera ikara na ngurera ciana ici na haria Ngai ekundeithia kumakinyia hau niho ngumakinyia no riu itua riu ritikoragwo ri ihuthu ni wega kuga atiriri oya maraceraga na muthuri ri marakurera aratakia hakuhi muno ri acio nio mokaga gucakaya nawe maria mbere na nguga ndorete kamera ino tondu ni moi niguo gwikagwo ari aingi magoka agacakaya nawe ciana githe ici ni murata wa dadi of course matinge mwikuna onoka utari kuo eguka na rugirwo cai ni ciana na we ogi ukomo kuria hurukite handu hariku oria araceraga dadi kuo ona ringi ni meguka na family yake na moke mekite shopping na murie murianire
no wona mathi he kaundu kariumira na hau thutha nyako nagara kiande gĩa kũrĩrĩra na rĩu we ndũhonete ngoro nĩ ũĩ we ndarĩ handũ aragurarĩte we nĩ wogurarĩte koguo kũmũrehe ha understand atĩrĩrĩ niĩ ngoro yakwa no irarĩra ndikinyĩte kũu kũraihu thirĩ ũguo koguo we rĩu niĩ matua marĩa ndatuire na ngĩrĩkia to a point ndari nginya thame nyũmba ĩrĩa ndaikaraga na njenjie nginya namba ya thimũ tondũ ndirenda maũndũ maingĩ ona hanini na nĩndĩrarora harĩa ciana ciakwa irĩ of course naguo no mĩciĩ no ĩkĩritũhaga no ũgũkora kũrĩ ona maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere na gũkũ rungu koguo rĩu itua rĩrĩa ndatuire ndaugire rĩu nginyagia hau maũndũ makinya tondũ ndĩna maũndũ ndĩradili namo ma mũciĩ ndĩna ciana cindorete igũrũ nĩ mũrakoretwo mwehura kĩrĩa mũrarĩ nakĩo koguo wĩ hau wĩ wiki koguo nĩwe na Ngai na no ndĩmwĩre Ngai nowe ũtacenjagia andũ no macenjie wage gwĩtĩkia no Ngai ndacenjagia koguo we watua mũndũ atua itua rĩrĩa atua ũtuaga ũkarũgama we na Ngai koguo niĩ hakwa nĩ ndatuire itua na ngĩona atĩrĩrĩ ndingĩenda gũthiĩ ciana ciakwa igateceke ndingĩenda gũtuĩka ningĩ ndirĩ harĩa ndĩnyitĩrĩire ũkiona kwa Ngai nĩkuo gwĩ thayũ niĩ ngĩona njikare kwa Ngai na njikare na ciana ciakwa ndĩmarere ona gũtuĩka magimara nao no matuĩkaga challenge bado tondũ nĩ monaga loneliness ĩyo nĩ tũgũkinya hau tondũ wa rĩrĩ na kwa Ngai kũrĩ o mawĩigwi no rĩ ũkĩra rũcinĩ ona gwĩkwega atĩa nĩ ũhoro wa ma kwa Ngai ona gwĩkwega atĩa no rĩ ũkĩra rũcinĩ ũigua atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũigua mũndũ ũgũkũhoreria ona kana mũndũ ũrenja ndĩru no kana mũndũ ũkũruruma tu kũu o kũu nyũmba no nĩ tũgũciarĩrĩria